Inoro TV tukimurika mbitika cia CHAN cia mwaka wa 2024 ritwa riakwa ni Captain Festus. They go top of the group with 7 points and have 1 foot into the knockout stages. Ndeto njega muno kuri timu ya bururi ya mubira wa maguru ya Harambee Stars. Andu 10 nao ningi ni makwite mitino-ini iri ngurani utuko wa gukia muthenya wa ira na kwambatiria namba ya andu aria makwite kuma tariki 1 mweri uyu gukinyeria nginya mweri 10 magakinya matinyihiire andu 130 kumana na mitino ya barabara iri thiete na mbere na kwihiriria riri thirikari ikirite ki. Ado eri nio marakwirire mutino-ini wa bathi na turera mwena wa Mai Mahiu. Bathi ira imete Nairobi irorete Kihancha kaunti ya Migori na Agiana na kaunti ya Makueni mutino-ini ngurani. Waithira Nduati wa Mwangi ni mwandiki wa mohoro na riro horo wa kiha. Rere thirikari ikirire ndeto egie wongerereku wa mitino barabara-ini noguo ehiriire miena itiganite guku bururi-ini ya icikuhi gitiga andu 10 makwite mwena wa Mai Mahiu na Makueni. Utuko wa Jumamothi andu eri ni makwite mutino-ini wa barabara uria ukuruhanitie bathi ya Ena Coach namba KDE 279Q ira igukuite andu 50 kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni murugamiriri munene wa kambuni ya ngari cia ukui cia Ena Coach Richard Mugire. Kuringana na riboti ino, bathi ino iraguthirwo na thutha ni turera ira igutete mwerekera na gucungiriria bathi ino kugaragara hakuhi na thingo cia escarpment. Amwe aria maguraririo ni marigititwo na makaheo rutha rwa kuinuka. Andu angi aria ni a nyumba imwe ni makwite mutino-ini o wa barabara mwena wa Kisayani kaunti-ini ya Makueni barabara-ini ya Kibwezi Kitui thutha wa ngari ino kwaga mwerekera na kugaragara o riri maraumite igongona-ini ria ruracio. No mwe wao aria makuite ni mwiretu urerigereire gwika uhiki wake tariki 16 mweri uyu. Family kiuga icenjetie micemanio na grupu cia uhiki na gutuika cia mathiko. Wangu imekuwa ni pigo kubwa. Tulikuwa tunampangia harusi yake renew the wedding on Saturday 16th. And instead of that, now we are going to prepare and now check for burial. Hata tutaanza sasa immediately. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa sent off badala ya harusi. Lakini leo asubuhi tulipata hiyo report kwamba walipata accident, na katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen na the mother-in-law na mmoja wa relative wao. Agiana makwirire mitino-ini ingi ngurani mwena wa Muka o kaunti-ini ya Makueni barabara-ini ya Nairobi guthie Mombatha na miri yao igitwo nyumba ya kuiga miri ya Kibwezi. Mitino ya barabara irehanikite kuma tariki 1 nginya tariki 10 mweri uyu itigete andu matanyihiire 130 makuite miena itiganite guothe bururi-ini hatari afitha wa thirikari gwitika mbu ya family iria irathi na mbere na gucakaya. Ngiribotera Inoro TV ni njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Nwega muno Waithira Nduati wa Mwangi ndu wa riboti iyo yaku na riu ni ngwenda twambe twikirie oro hanini tukicokereria na kamera twikirie reke nyambe guthomera rugano rwi haru ria President William Ruto athiete na mbere na gukirira aria maramungethera akiuga ati matire na kioneki gia gutwarithia bururi uyu na mbere. Augite riu no inegene ria ciura riretagire ng'ombe nywe mai na makiria akiorota mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga ati wira wake ni kugayukania a Kenya. Thiriti yake maugite wende gutiganiria gutereba bururi uria kwagiriire kuona wendari ni guoya na inegene ria ciura iria citagiragia ng'ombe nywe mai. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango ya kubadilisha Kenya haiwezi kusimamishwa kwa sababu ya watu ambao hawana maono. They cannot stop us from transforming our nation. Ruto agiukirira mung'ethaniri wake na uria ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga Rigathi ndari na kioneki na mbeu njithi ya bururi uyu kuona ugite angigathurwo ta president ni akarugamia mubango wa waki wa nyumba cia thirikari uria uraheithia andu ethi mawira ihinda-ini riri. Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Mtu mwenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 1,600 ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono.
Huyo ni mtu ako na mpango. Huyo ni mtu ako na akili. Hau kabere marikanitha-inĩ ũyũ athiriti ya president makinyita mbaru mĩario yake makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩthiĩte na mbere kuongerereka cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari. Therefore, Your Excellency, when many of us as leaders from this county, we say we will shut our ears to the noise, we will close our eyes to the distractions and remain focused on what we promise the people of Kiambu, Your Excellency. We are very resolute on that. Heri kuishi sijui na nani kuliko kuishi na mama mkorofi. Pia nikafikiria nikiwa nimeketi hapo, heri pia kuishi na fulani ila kuishi na bwana mkorofi. Maugĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmacokia na thutha na gũtũma mariganĩrwo nĩ itanya rĩao rĩa gũtungatĩra a Kenya na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria mamerĩire. Wageni wameongezeka, pesa za kigeni zimezidi, vijana wetu wamepata kazi, na kwa hivyo tunasema rais wetu ametushikilia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nega mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkĩrĩe rohani tũgĩcokereria kwenye cigĩte mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ amenereirie mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kumana na mĩario yake ya gũkuruhania thirikari na ũtoi. Icio tũgĩcokereria nacio reke twambe tũkĩrĩe mayorerera nĩ mohoro maitũ na njĩra ya nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. This week, save big on. New offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Nitũragucokeria ngatho we uragurire mũgũnda wa Nyahururu Rĩcaũ gwa Bondo na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ mwiki ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake. Icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima. Ũrĩkie kũrĩha. Ngiri icio 300 tikĩanĩke mwena ĩna rĩndĩ title D. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti, mwathanire wa kaunti, naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika. Mbeũ njĩthĩ makeiturura ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ rĩu tuthie na mbere na mohoro maitũ na munini wa president Professor Kithure Kindiki ni amenereirie mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kumana na mĩario yake ya gukuruhania thirikari na utoi. Akiaria kaunti-inĩ cia Kwale na Mombasa hindi ya mĩhang'o ya kuhura aikari njeki Kindiki gwĩtete ikinya rĩa thirikari rĩa kweheria uthũrimi wa arĩa maraheo ibandĩ rũgongo tirwa rũgongo rwa bũrũri ti kuga atĩ thirikari nĩ irakuruhania kana nĩ ĩrekuruhania na utoi. Mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika agĩkuruhania President Ruto na ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia Somalia na Sudan nĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciende, thirikari ĩkĩmũkũmithia kumana na mĩario ĩyo. Rigathi agwetanĩtie President Ruto na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na kĩa ũtoi kĩa Al-Shabaab, akiuga President Ruto nĩacemanirie na maabitha a gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Mandera. Hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ cia Kilifi na Mombatha, munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩakomithĩtie mĩario ta ĩno, akiuga nĩ mĩario ĩgĩikia bũrũri handũ horu. Na wanataka kutuingiza katika mgawanyiko ya kidini na kikabila. Sisi tunaamini ya kwamba Kenya ni moja. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ Gachagua amenereirie thirikari namo nĩ kweheria ũthuthuria mũrikĩru andũ makĩheo ibandĩ rũgongo rwa bũrũri, akiuga no hakorwo na mĩeke ya itoi kũingĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo kaimana, ikiuga kũu nĩ gũthutũkania raia ayo. Wale wamekasirika ni shauri yao, na mambo ya vetting ya ID ilitolewa, na hiyo haimaanishi ati watu waanze kuongea kule wakiita watu wale wengine ati hao ni terrorist, ni majangili. That is not acceptable. Let us do decent politics. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte Gachagua acoka kuma icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI